Kwambatĩra kwa mathogora ma irio cia mũgũnda ta nyanya gũkũ bũrũri-inĩ gũkoretwo gũgĩtuthũra mawoni matiganĩte kuma kũrĩ arĩmi o ũndũ ũmwe na ahũri a biacara, gũkũ amwe ao makĩgweta ũcenjia wa rĩera ta imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie ũnyihu wacio. Gĩtũmi kĩa nyanya ĩkorwo na goro mũno Kenya, tũtikoragwo twĩrĩgĩrĩire mbura ya Dithemba na Januari na Februari, no mbura nĩ ĩranenehire mũno, ĩrathũkia maciaro ya nyanya Kenya, nĩkĩo andũ marathigĩra nyanya kũndũ kũraihu. Kũrũmĩrĩra ũnyihu ũyũ wa irio, rĩu kĩama kĩa arĩmi kĩa Afrika ya irathĩro gĩkuruhanĩtie mathogora maya na ũnyihu wa mĩthemba ĩno ya irio kumana na mbura ĩrĩa ĩrĩgĩte kura na gũthũkia irio nyingĩ mĩgũnda-inĩ. It is all about the rains first and foremost, because you can only sustain a tomato plantation under the conditions you actually had with a lot of resources. What does that mean? A lot of farmers actually pulled out halfway. They were unable to actually sustain that crop to maturity. Maya mahithũrĩtio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya gĩa kĩama gĩkĩ gĩa kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa mekwambĩka nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa irio mabũrũri-inĩ marĩa me rungu rwa kĩama gĩkĩ, ũndũ ũrĩa morĩtie arĩmi kũiyũkia na moko merĩ nĩguo ũrĩmi wao ũgĩe na umithio. We have an opportunity with the recent protocol on Africa Continental Free Trade Area, where Africa now is going to be a one market place. I think as farmers organizations, this is very key for us, and we need to prepare our farmers to be able to take space in being at the front of benefiting from such kind of protocols. Kũringana na ũthuthuria witũ thoko-inĩ itiganĩte, makĩria thoko ya nyanya ya mũthurwa, indo iria marendia irauma mabũrũri ma nanja ta Ethiopia, Malawi na Burundi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathogora maya mambatĩre makĩria. Ona gũtuĩka kũrĩ na nyanya iria irauma kaunti-inĩ ta Laikipia, indo ici itirahota kũhonia thoko iria irĩ kuo na andũ arĩa maretha indo ici. No nĩ tũreyũria atĩrĩ, ta niĩ nyumire Nyahururu kũrĩa Laikipia, ndigũtarajiĩte atĩ nĩngũka gũkora nyanya ciumĩte Ethiopia. Nĩkĩ ithuĩ tũtatwaraga nyanya citũ Ethiopia rĩrĩa twagera nyanya gũkũ? Ũcenjia wa rĩera o ũndũ ũmwe na mĩako ya ũthii wa na mbere nĩcio imwe cia itũmi iria irerĩkana gũkorwo ihotometie ũrĩmi na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa irio na gũtiga mathogora macio mambatĩrĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aragu.